kiharo kia General Kasam Kianyaga gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kĩmwe kĩa iharo iria ikoretwo ikĩhũthĩka nĩ mũingĩ harĩ mĩcemanio ũndũ ũmwe na mathako ĩndĩ gĩtikinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire, no rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa kĩharo gĩkĩ gwakwo. Mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ nĩguo gavana Waigũrũ ahoire mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũmũteithĩrĩria harĩ waki wa kĩharo gĩkĩ, Waigũrũ akĩranĩra kũruta ciringi milioni 100 nake mũtongoria wa bũrũri akĩranĩra kũruta iria itigarĩte. Mimi nataka kukuambia tunaweza fanya partnership vile tumefanya ile ya KIPES. Nikitoa kama 100 hivi milioni na wewe unaweza niongezea milioni 500. Tutengeneze hii stadium. Mama namna gani? Ile mwana toka pesa. Namna toka pesa toke stadium. Abada stadium. Ukiweka milioni 100 nitamaliza hiyo stadium. Tumalizania hapo. Kũringana na gavana Waigũrũ, gĩkĩ nokĩo kĩharo kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Gĩcũgũ na wona gĩathondekwo wega gĩgũteithĩrĩria makĩria mbeũ njĩthĩ na kũndũ gwa gũthakĩra mathako matiganĩte. Hapa Kianyaga kuko na stadium. Tulitengenezwa ile ya Mwea. Hawa watu wa Gĩcũgũ hawana kiwanja ingine ya kuchezea. Isipokuwa hii iko hapa Mheshimiwa Rais. Nĩ ndeto ya mũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ aikari ya Kianyaga makiuga hau kabere maratangĩkaga kuma na gũthũka gwa kĩharo gĩkĩ, no rĩu kumana na ihoya rĩa gavana Waigũrũ nĩ megũkorwo makĩgunĩka na njĩra nene. Tũramba gũcokeria gavana Anne Mumbi Waigũrũ ngatho nĩ ũndũ wa kwamba ona tũtamũkinyĩrĩtie mathĩna maitũ gũkorwo agĩmamenya na kwĩra president tukauga nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũboera kĩbaro gĩkĩ gĩa Kianyaga gĩakwe. Mbere gavana witũ nĩ atũbete uniform, iratũ na mũbira. Kaũndũ karĩa kangĩ tũrarĩ na challenge nako no kĩbaro, na nĩ tũrakenire mũno nĩ ihoya rĩa gavana araboire president amũthondekere kĩbaro. Kĩbaro gĩkĩ gĩatuĩka standard na kĩambia gwakwa. Anake maitũ nĩ megũtiga gũthiĩ njobi-inĩ, nĩ megũtiga gũthiĩ maramari-inĩ wa kũiya na kũu, megũkorwo monde membice gũkũ na kĩbaro gĩkĩ gĩgũkorwo nĩ gĩgũkĩrieti wĩra mwingĩ mũno kũ mbeũ njĩthĩ. Wona kĩharo gĩkĩ kĩarĩkĩrĩra gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka nginya nĩ timu ingĩ cia kuma na nja wa kaunti ya Kirinyaga. Nĩ tũramenya ona andũ arĩa mathiaga na mbere gũkorwo mendia indo nini mathiaga na mbere kwendia rĩrĩa athaki macemanĩtie ũndũ ũmwe na macambĩki kwĩ andũ mateka advantage iyo. Nĩ tũrona ona mo nĩ megũkorwo makĩbũrwa njeki nĩ tondũ nĩ mekuona mweke mũnene wa gũkorwo thoko ya mwanya ĩkĩbingũka. Kĩharo gĩkĩ kĩa General Kasam gĩtanĩtio na ũrĩa warĩ njamba ya wĩyathi wa bũrũri Kasam. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kianyaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.